Ikereka rĩa kana rĩa mbĩtĩka cia ngundi bũrũri-inĩ irarehete hamwe timu ngũrani kuma matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Kĩrabu gĩa Kibra Youth gĩkĩonia rũkũngũ amang'etheri na kũinũka na ũhotani. I want to represent Kenya in the Youth Olympics next year, and then from there I want to go pro. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo, kĩama gĩa kũramata mũthako ũyũ rũhonge rwa kaunti ya Nairobi nĩgĩikĩtie makaya gĩkiuga nĩ marekereirio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũthako ũyũ kwaga gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndio hatuna wadhamini, kupata wadhamini na kupata equipment. Wadhamini wanaweza tufadhili kutupatia support kifedha, kwa kifedha na kwa equipment za mazoezi. Kununua vitu kama ring, gloves nini, na saa zingine ni transport na kuweza kutembea kutoka kona moja Nairobi hata nyingine ndio iwe rahisi kutembea na michezo ziwe mingi. So ni equipment na ufadhili kwa hali ya vifaa na pesa. Tuwezesha tuwe tunafanya mazoezi. Kahinda-inĩ o kau macambĩki a ngundi nĩ morĩtio gũkeyũmĩria kwĩrorera mbĩtĩka cia ngundi cia gĩtarũ kĩa Afrika iria igucĩrĩirie mabũrũri makĩria ma 12 igĩtabanio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 16 nginyagia 25 mweri ũyũ. Fans wote wa ndondi watoke, kuna wachezaji wetu wadogo na wapya. Kenya itatoa timu mbili, kutakuwa na timu A na timu B. Andũ-inĩ ha Inooro TV mathako kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.